Riu thibitari ya Kerugoya ni ambitie kuoya arwaru a gukoma thutha wa Mukana uria rikirirwo kweherio ni Mbondi iria irugamiiire mandagitari KMPDB. Thutha wa guthurima utheru na miikarire thibitari-ini ino, Mbondi ino yugite ni iganiire na uria thibitari ino ikaire. Implementing the changes that were necessary to ensure that we have quality healthcare delivered at this facility has been met, and we are very happy to announce that the hospital can now resume its full operations and admit patients. Mukana uyu wekirirwo thutha wa mbica kuonania thibitari ino iihuire giko na magigi. Na gukirio uguo ikinya riri riukite oriri arigitani kaunti-ini ino mambereirie mugomo makiuga mumandiki ndaramarumbuia. Na kuo kaunti ya Laikipia mathikuota aria maikaraga gicagi-ini gia Thome mwena wa Nanyuki ni makaite makiuga kuri andu marenda kwigwatira migunda yao kia hinya. Kiremwa irio ciakwa ire mugunda igicikanio ciathikanio ri ngeigua ruo na ndingikira tondu ndire na hinya wa kwihota gwika atia. Riu ndingihoya ihoya njokerio haria ndingimagariria ng'ombe ikanywira mai. Ona mutimia turungi nake haha mugunda wake urathire uranyitwo urangurutwo ruwe urendio na hatwathi wabici ya mugunda turagio mwendaga tumwongongerere mugunda. Enda njokerio mugunda ucio wakwa na kugia na uchunguzi mwega, njokerio mugunda ucio wakwa tondu na namba ĩyo yaumire 201 ni ta yarutirwo iguru igĩuka kĩbandĩkwo hau harĩ mapu-inĩ ciao. Riu marakaira thirikari igirire ndeto ino niguo matikage buikaro makiuga icunjĩ imwe cia migunda yao ni irengetwo na ikambia gwakwo. Na kuo kaunti ya Murang'a makiria ma thukuru 600 cia nathari ni cigunikite na indo itiganite cia guthoma. Mubango uyu utafanitio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a itanya inene ari kwambateria ikiro cia mathomo ma nathari kaunti-ini ino. Cukuru cito ciothe ni igukorwo cire na materials ciothe, ni igukorwo ithondeketwo, ni igukorwo ina pre materials, na nigetha ciana citu cioka mathukuru maitu ma nathari cihote kugia na muthingi murumu. Thukuru citu ni ciongerekete ciana, twina nathari 650 na ihinda riri twina ciana 40,000 na ni undu wa irio iria tumaheaga thiini wa thukuru. Kiharo-ini kiihura ni kuo mubango uyu utafaneirio. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.